oretawa macokio ma Sicilia nake onaka oinite mbere ya mwirite ona ngiohoke na nda ona coke barada ngiona thi yagira gukua ya mutindikite muno nake agacoka raundi na kamwera wewe atire ya tene riu uliniona usiku wewe naweza kukuweka kwangu utanijiju alijuga kaende katambe mundu regwira gikuhe horo wa gathura no ria gathura acokire kwa after 15 years aranjira we nake acokire kwa thutha miaka 7 nake nikiekite ucio na ndari ati undu munene uria ekite undu uria munene watumire ore kwao ri ni ithe kwenda kumuraga baba o tu kwenda tu kumuraga yes ekite ate ndondo na ngikora ate ikarite uguo ithi akienda kumuraga ona ndari undu munene ekite mwanake ucio ngiciria ni hakwa no uria irigo rigikoragwo kuria mugunda na igacoka igakorwo atiriri irigo riu riarikia gwika atiri riagiciria gituika ni ria ciara ri ni hari ati nyoni yokire nekirekeria matumbe hau no anyita nekiambiriria kurerera ki matumbe hau na igituika ndi gukomereria na igituika ni yekatia ni aturikia na boy eno ri kana muhai wa horo uyu ri ita utinda ngena kumugweta toranji ndikake mugwete ritwa ri one of the fine days baba wari o hau ri akirwo ni nyina atiriri aikuruke kiandai ateme karigo ke hau na akirwo ni kariku uria wiragwo ni gathumo angagatu nuona iguria muthemba ucio ni gathumo angagatu nuona uikuruke kianda uthie wike atia uteme riu awe aikuruka ni aikurukire hau kianda tondu mugunda wakire o hau ri ate kumenya agitiga gathumo ate agitema irigo riria riari na ki na kanyanyoni na nyoni yakite akomereirie ki twana twayo tucui twayo wanyita na akigira irigo kiande ki atia ainukie ari igathe akira nyina atiriri ona ni haimana tunyoni no wanyita o tunini na nyina anyona ndi akatia ni ora ati baba agucirie ruhiu ndakumuragira tunyoni athia cokire thutha muciĩ thutha miaka ndarĩkirie thukuru onake ndakienderega atĩ ithe aigire atĩ nĩwe warekete nyoni ĩrekeria hau yake gĩtara nĩwe warekete gaka gĩtara nĩndĩrona nĩwe wamĩhete wamĩhete ĩtagwo kĩ wegitio nĩwe wahete nyoni ĩyo wegitio na nginya gĩaka gĩtara no areka atĩa no arona nĩ ndakĩrutanirie ĩkĩrekia matumbĩ no areka atĩa no arona koguo nginya gĩtũrĩkia twana no areka atĩa we ũcoke ũthiĩ ũteme irigo rĩu na tũtirĩ o gũtũmĩtwo acokire after 7 years atĩ harĩa maikũrũkanĩire na baba we na rũhiũ rĩ haria maikurukanĩirie ũguo rĩ na ithe ena rũhiũ tondũ ithe arĩ na rũhiũ rĩ atĩ na nĩamũikĩirie rũhiũ rũkĩmũhĩtia rũgĩũka rũgerete haha kĩanda-inĩ rũgĩka atĩ harĩa mbere rũkĩgwa rũgĩthecereria harĩa mbere na akĩringĩrĩra rĩ ithe akĩmwĩra ndakanamuone we ndikanakuone gũkũ rĩngĩ nake akĩmenya ndũkananyone nĩngũthiĩ tondũ atĩ nĩ ona ũrĩ agianũria nyoni na gĩtara ndĩra ndũi atĩ nĩ kĩndũ gĩa kũingatĩra mwana na rũhiũ amũingatire atĩ andũ amekũ matingĩnyita kuo ũguo matingĩ-understand atĩ baba no akũingata na rũhiũ matingĩ-understand nĩ kuga atĩ ũguo no akũingata na rũhiũ ũcio aranjĩririe atĩrĩrĩ atĩ ona kaboci wamomorete nyũmba niĩ nĩ gũtema irigo tworanirwo nao 7 years gũtema irigo tu atĩ ithe akiraga akaiga hapana it is very wrong nĩ ũru mũno kai mũndũ ũcio we atekuonaga one ciũmbe cia Ngai na niĩ nyoni ĩyo one atĩrĩrĩ nyoni ĩyo nginya ĩgĩũka gwaka hau niĩ no ndĩramĩona na ndiamĩingatire ĩgĩũka ĩkĩrekeria matumbĩ hau niĩ no ndĩreka atĩa no ndĩramĩona na ndiamĩũririe ĩratũrĩkia twana tũcui twayo na no ndĩramĩona we atuĩke we nĩwe Ngai
Yeye ni Mungu. Yes. Yeye ni Mungu. Nikikari mundu hana atia wathi guthukia uikaro wa nyamu ile ingi amuigirie ruhiu rukihituka uguo rugithecerera kou. Yes. Na mona ni after 7 years irathire kumurora rwara yakira ndiriga yes tena ndakiguaga andu mundu ni akigatagwo ndu wa gukihira na nginya ihu ukaigatwo kwanyu ri korio ni giconoko kia muthemba uriku warehe guku ni mucie wao ni family yao riu ndiumagira atia thuri-ini ukona baba wanyu agucia tarimba kana kuroba wakurira hau uri andu aingi guku andu aya mena miaka 50 hau around 50 ask them mundu agira kurikia form 4 niki ewe hugwe ari kora ndorire muci nie ni baba ngoraga nie ndaraire njohetwo moko guo agacoka ngohoitara na ngijikia nduramu na mai ajigithi nduramu na mai no those guys were criminals no tondu andu aingi hiko ni maregagira kindu form 3 yes form 2 form 3 kana akwa mundu anaregera class 7 arikia 8 athie secondary arikia guthie secondary kana athie secondary aregere form 3 ukaigua ni arega na mostly aingi ndakure kuica giguite aingi marandaga gikomba ugakora babanyu hwaini akinora ruhiu yes kiwa miruri no yaranora kamuria muthe karwatuha baba karwatuha kwero rutuhete muno ruru kondo yaranorera yani rowe kondo muthire koya igwa ngengwire na waguceria hau waguceria hau yes kio githoma mukarikaniria na kio hau na kwanyu ugacoka December yake tuta miaka 3-5 ndio niguo gacoka yes wina kiredio kinene muno wina indo kumonia ri we sawa we so kwani na opportunities we sawa kuria baba yuri ngwire andu ni maraika ta by the way ono ngiuria andu aingi yes mundu uigua akwire ndiarikirie thukuru na bana ni ndari horo wa school fees kana tondu na gukia na school fees yari hago ina kuri ri most of the time waiguaga ni farakano ni baba twahitanirie na muthe na akienda kunjuraga na kaingĩ no iguaga story yo akienda gwika atia kunjuraga ukaigua aikirie itimo rigithecerera muramba-inĩ wa kiria wa irigu ajikeitie itimo na oigua mundu na ni ndakorera hau athiri ndacokera kuu ndina family andari form 2 ora mundu aiguire story ya batiri wa Jared akijira atiri ora ni ndathire mbeca ciakwa cia kurua yes ndia kurira kuu studio turi ingi ere batiri wa Jared bariragira guko na wakirumba ati tondu batiri ro ethire mbeca cia kurua wakirumba ri ndanyitaga ni ati uguo ndiona ndariga wararirio niki it was not a crime by then anone morire meihi ngombe cie yes and you had to run yes tondu na kamuthe ucio na karibu ni urona pio ni gukuraga arenda gukuraga no no maithe macio nao ri ndui na wale mamarerire yes ni andu matari na touch na ki na family tondu mareretwo maithe macio no mareretwo ni andu aria mari mbara-ini aria mahonokire yes wanyita riu rari horo wa mundu aimira kuma githaka aikarite githaka miaka 9 na miaka 10 niwe woka ati aranungo mbara ona tha icio na ringi ona ena nginya rithathi kuguru wanyita riu ni ararigwo what you are talking about ati horo wa family unit ya gado ndari ku by the way he was no longer there koguo marerirwo ni andu very tungiuga atia andu ona mari arwaru mari arwaru andu acio aria mamareri ngoro ciao ciarĩ ndwaru mari arwaru nio mamare nginya meciria wa very sick tondu mundu muigite thiini wa situation ite ya mbara ri na angi magatwarwo baba na kuria kunge they came back no horo ithamirio nuona riu na they came back na riu wacoka ati niwe uramurera ati ucio ni baba wanyu ri agikoragwo murutaki kwa ndoregete kuigua watho arigagwo ni ta we wita kiwe na we araririkana we arakoragwo rungu rwa watho erwo ni gukava erwo ni kuritiriti yes he knew all those things koguo akoringaga kenda gukuraga riu nao ri marerirwo ni andu arwaru riu nao mokire by the way no imagine mundu ayo ukura igego na buraithi
ate tondu tu ate ni uralega ni rathie kumera home andå arä nä moä å me nä ndå magätwaragwo thibitarä ona kä kä oneka terenda kumä ra rä ätwaragwo thibitarä na magego nginya magacokio raini ihingo atä woka igego nä rä inaini rä warega kuga nä å regete kuga igego nä rä rainaina akona nä rä ramera home å gathitangwo atä rä rä rahome å kaigua thathiä kå rä a kwa wa Njoroge å mwä re arebu raithi å kogona mä ganda acokaga gå kinya gä thå ri na iru agå kinyara gä thå ri na iru nä rawathamia kanu akå rathamia kanu å karega akå hå ra nguci ya nda å hathamia rä u no those guys were maniac those were maniacs wathamia kanu akeia na no kä o mbaithe arangira akaigua atä nä å temire irigå rä na nyoni akarigwo nä å temire kotahå thagä ra hakiri ciaku ndå rona atä nginya nyoni ä gä aka ndä ronaga ndä ronaga ningä marigå nä mau akåri akoragia we karä we ngai werwo tema irigå rä rä å hä tanirie atä a wathi gå tema rä rä atä rä na nyoni no goka å keigithia thä au kä raga mamu wanyu atä onire atä agucia rå hiu na thuri acio ndiona maikaraga nguä na rå hiå throughout ngä ndamenya maikaraga na rå hiå throughout magagå na rå hiå throughout hingo ciothe mucii ndabataraga na ruo rwake rå tiahutagio nä må ndå å ngä ne mucii na ikara thä rå hiå rwä hau the wakiras those guys smelt blood kamanuka gotha kame asafi basi ngai atåtindanagä ra namo yona he hä ndä må ndå etagwo Saul Saul rä he hä ndä athiaga mbara korwa na arä makä I think it is a Philisti na mbere ya gå thiä mbara mahinda-inä macio nä gwakä rä na må tugo wa atä nä mangä rutire igongona nä getha magä kenie ngai na nä getha ngai amahe ũhotani thä-inä wa mbara and it happened that Samuel agä kä mwä ra rä u igongona nä ngoka gwä ka atä kåruta ä tondå Samuel nä wakä rä må nabii wangä kåguo nä warä må gongoni that time and it happened that Saul akirakira akä ona Samuel nä aikarire må no na andå nä mambirie kå noga na amwe nä mambirie gå kä ra magä kaga atä a magä thiaga ithe toka hiå na gå theca ä rorete kä rä ma-inä nyamå munde nä atä å ngä akä rä å ndå å ngä simple yes na ithe to igongona ithe to mucingo na ndanakiona na ithe to mucingo ngai arä mucingo ronga hakiri undu ungi agetia kimindo hau rehe eherau cio mundu onake nä ikarire akimedunga irorete mauti ciraidi kuria yarorete kimba-inĩ kĩrĩkũ kuria yarorete ndungo na akĩambĩrĩria gwĩka atĩa gũkĩgongona na akĩrĩkia ũguo ũũ nake Samueli oka amũririe atĩrĩrĩ nĩ atĩa ũũ wĩkĩte that was the question nĩ atĩa ũũ wĩkĩte na no amwĩrĩirie atĩrĩrĩ no ũkwĩrĩte atĩ Ngai nĩ akenagio nĩ magongona gũkĩra wathĩki that was the simple question who told you na let me tell you twĩ hau na hau nĩho tũkoragwo tũrutithĩtio magongona na tukagia nginya na wĩtĩkio ta rĩu kathe no ko wĩtĩkĩtie atĩ PCA nĩwe gagũtwara kwa Ngai kana Orthodox nĩwe gagũtwara kwa Ngai semwe getĩkia Gathoreki nĩwe kandwara kwa Ngai nĩ ũndũ wa magongona marĩa wonaga magĩkwo kũndũ kũrĩkũ kũu no let me tell you you will be amazed and surprised atĩ gũtirĩ ndini ona ĩmwe gakorwo ĩgĩconcedwo kũrĩa kwa Ngai ndũkaigua gatĩ Gathoreki ũkai mwana ũyũ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu JCM ũkai mwana ũyũ
Idio kaina goko. Gutire. Visio kai gotiga korona kero takeu. Asa. Utasimama kidete. Roho waku. Ukiwa peke yako. Ngoro yaku. Na hindo ndo karia mwathani ukimwira no ataithaga. No na ndakurutagira mwathani ndakurutagira wira kanitha-ini waku. Akwere nie kiria batairio nikio. Ni ngoro yaku. Ni ngoro hehenjeku. Injetigiraga kana injetigirite na injathikagira. Yes. Simple. Ingine yote mama koragwo meriri ni mehaririria ni curtain raising. Yes. Let me tell you. The curtain raising. Wale atikoragwo ndo. Ohoro wa maini igongona maini ni ngoro yaku. It is you. Yes. You. Let me tell you, ona mungiakira Ngai kanitho hana atia. Gutiri ko mukamutiga kou. Asa. Ati gutwike ati mwaka kanitha wa dhahabu. Na nyamu ile igamagia na mahiganga mahana atia. Mwarekia kuma oguo. Nwanyita. Mwarekia kuma oguo. Roho agado tiga goko. Asa. Todo it has to be in your hearts. Roho wa Ngai no ginya wikaraga thiini wa andu ndikaraga building na miteini. Yes, wikaraga thiini wa andu. Yes. Kwagwo ukarugama wikara ndukarugama na mchungaji waku. Tukimwiraga wendirie buroti akiria. Kana atireke mwathani nekio nie ndarakarire ni tondu atwarire mbia ikirio. Ati nendirie buroti yakwa nginyita ri igongona. Ati angari aki. Ati angari akweherania kana ndu. Yes. I know you know those things, but what happens in these churches? Yes. When uwe ukana directwo we na wonererio njira nigetha umenye mukuiguithania ati na Kristo na Ngai waku. Mukuiguithania ati ukumumenya na njira iriku. Yes, that's the problem. Yes. Na kiatu maturagio na magongona. Yes. Ukira kwa nyitire TV. Imagine mundu akwira unyitire TV. No ige maitho. Girimi no yo. Tazoko kwa gwa ndumaiga huko kanitha ati ndukaingirwo twina freedom of worship. Oza tungimeta ki hinga iria njoru biu. Yes. Hinga iria njoru biu. Kuri maundu magu ukororwo by the way. Tondu let me tell you. Tariu ndeto taisi weugire cia Shakahora. No horo cio wakuga kanitha ndugeke atia? Ndukarorwo. Ndukaingirirwo. Na wenye matiota kurorana. Yes. Wanyita? Na ndugeciria ati that is the last one. No. Eo tio ya muthia. No, kou ni kuri eo ni yamenyekire ihinda riu. Ndweterere. Ndweterere. That's not the last one. No tondu Christianity is a business now. Yes. Na ni koretwo booming. Riu no ukiugiria atia? Na itonga iria ciekuo nicio nene. Yes. Na no akimenya wakigia bia no kota ukigonya hiare ni there. Ugutura urutithagio magongona. Kira kwa ruta gogona gakwanyuka njethire wiki akate kwanyuka giciathire ciikuruke unless mundu ri agaguthomithia how to walk with God. Yes. Ndio na kene amenyaga urire ukamenya oguo ndukamubatara ringi no athama gwake ndukamubatara ringi nakitikira biacara yake kwaria ndukamubatara ringi aza ndukamubatara ringi. Yes. Na nikio atangiguthomithia how to walk with God. Yes. Na niki Ngai endaga Ngai ndara atiriri let me ask you ona njigua Philip Kimani akiuria atiriri haha ona no oria riu ri korwo na no gukuhe indo ri niki ingikuhe korwo no uhe Ngai kindu ungimuhe ki. Yes. Kwari uhoro wa makiria gitari giake na indo ciothe ni ciaku kiria gitari giake niki ungimuhe ko akenagio riu ni magongona macio ri atiriri ona ni arakibatara gukiheo ka mundu aheagwo kindu giake. Aca ai ndogo kwa kata uhenyina wa mburu adekiwa kosa kinya ndira condition. Oya hiyo bana. Athiriri. Kana ciana ciakwa. Icio ci hau. Yes. Kiria ngiheo ni kiria gitari giaku. Kiu nikio mundu aheagwo no kiria giaku ndungiheo tondu ti ari ni giaku. Koguo ri nduri higo nginjira ati wi hau ati wikarite ati urahaka Ngai nigetha gwikire maundu. Wanyita? Yes. Ni tuthomithitio ithomo itakoragwo ci njega na riria andu makahinguka nigetha tutige riri mundu anyita Biblia athoma akaraini tu agakuhenia nako nikio raigua mundu akiuga atiriri wanyitire
mwana waku no kimutua ndurume ya igongona nigetha na niĩ njĩtĩkĩrĩke nduĩke mwana waku. What is this now at we need so much no anyita nigetha wĩtĩkĩrĩke tigo gwathĩka tiri ũndũ ũngĩ. Yes, no gũtũrokuithagio tĩri kinya ũrigagwo thĩna ũkoragwo wĩkĩ na cioma bagi-inĩ na maĩ yaku kautithagio prado ũguo itiagĩagĩrwo ũguo wambararie moko wambararie orithĩrĩtie TV-inĩ atĩ kanitha ũngĩndondie prado ingĩrĩtio kanitha-inĩ thĩinĩ tũke ũhutie wĩgwatĩre tori ũcio kana nĩ kũhutia ahutĩtie akĩgwatĩra kamũmirĩte kũmũmira amũmiragia mara na karamu na karamu na bairu kũmũmiria kũu ũtigatũge kĩndũ gĩatika soke akwĩre ũhutie thiana mera kũhutia tondũ ũkĩgwatĩra no nginya ũhũthĩre cocosity. Yes, tondũ nake nĩ kũhũthĩrĩte akũmiria ũkaigua wega na hau akũmiria ũtekũigua ruo na magongona kana andũ ciathire anga ciaikũrũkire agakĩ na tũtwaraga makarĩa tondũ mũndũ rĩu nĩ akĩigua nĩ indo ciake. Yes, ciakinya kũu nĩ ciake. No mũndũ angĩgũthomithia kwĩrĩ atĩrĩrĩ Ngai ndabatairio nĩ magongona ta ũrĩa abatairio nĩ kĩndũ gĩtagwo wathĩki ũrĩa kwĩrĩte thĩinĩ wa maathani make 10 nĩ ũhingagia tondũ he kũndũ hingagia macio no ũrute magongona maigana atĩa they are useless. Yes, no anyita ona ũngĩruta magongona maigana atĩa and you are living in sin it is useless. Yes, magongona macio gũtirĩ kũndũ mangĩthiĩ igongona rĩu rĩgĩkorwo rĩhana rĩrĩa rĩarutĩtwo nĩ Kaini rĩtirĩ ũtiganu no rĩu gũtirĩ mũndũ ũgakwĩra ũguo akwĩre Ngai abatairio nĩ gwathĩka matikwĩra ona matiendaga kũhutia kũndũ kũu ko matihutagia ko mendaga kũhutia tu kũhutĩria harĩa ha mũtumia ũrĩa werirwo ndigithwo anga ethe na hoe nginya cia neighbor nĩgetha akwĩra nayo kahoe ndũĩũrie mũtumia ũcio ekĩtete na ikara maica mahana atĩ yes nĩgetha ũndũ ũcio ũgĩtuĩka atĩ nĩ wamũhapenĩra. We are living in a world by the way maũndũ mothe by the nginya marĩa open nĩ monekaga nĩ moru marahakwo maguta nĩgetha mahenie monekane ta memega but ndĩrakwĩrĩria atĩrĩrĩ haha Kata and I think it was yesterday or the day before ndĩrakwĩrĩria atĩrĩrĩ mũndũ ombĩtwo aikare thĩinĩ wa presence ya Ngai. Yes, ũguo nĩguo mũndũ ombĩtwo ũguo nĩguo ombĩtwo and there is no a single day ũngĩnjĩra wĩ presence-inĩ ya Ngai when you are living in sin. Yes, wanyita you are not na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ you malfunction tondũ mũndũ ekĩrirwo mĩhũmũ nĩ Ngai we mwene wanyita Ngai ndaigire reke kũgĩe aca akĩenda mĩmera ĩgĩe arĩirie tĩri nwanyita na gũkĩgĩa na relationship njega mũno gatagatĩ ka mĩtĩ na mĩmera na indo iria ingĩ tuonaga na kĩndũ gĩtagwo tĩri na nĩkĩo ndĩrakwĩrĩria atĩrĩrĩ ũngĩmunya mũtĩ ũguo kuma tĩri-inĩ outright mũtĩ ũcio no gũkua wĩkaga atĩa ũkuaga ũngĩeheria thamaki na nyamũ iria cikaraga maĩ-inĩ ũmĩrute maĩ-inĩ outright hau nyamũ no ũkue kuaga nake mũndũ tondũ ombĩtwo aikare thĩinĩ wa wega-inĩ wa Ngai-rĩ auma wega-inĩ wa Ngai nĩ gũkua akuaga nĩ gũkua akuaga na ti gũkua tũrĩa tugaga physically no nĩ akuaga spiritually. Yes, wanyita no rĩu-rĩ tũgũikara o ũguo tondũ mũndũ ndarenda gũkwĩra wĩ mũkuũ spiritually ndangĩenda gũkwĩra ũguo tondũ ndarenda gũgũkamakama rũciũ tũgakĩroka kũu niĩ no njoke gwaku ũnjĩre atĩ ndĩ mũkuũ spiritually njoka ũnyone rũciũ atĩrĩrĩ atarĩ kĩo itangĩkuonia biacara ya mĩtumba ũngĩkĩmenya kũrĩa mĩtumba yumaga thĩka ũkangĩngũrĩra rĩ wambia kwĩrehe Nairobi igĩroka na nĩwe ũngĩroka orĩrĩ nĩwambire wanguohoia wanjĩra atĩ ndoka moko matheri gũtirĩ ũndũ ndoka gwĩka tora kũu ũrĩikara ũkarigagwo atĩrĩrĩ no nĩ kũrĩ andũ maguũkire tene ũguo na marĩkia kũguũkĩrwo nĩ ndeto ici na makĩũhĩga-rĩ they don't conform. Yes, wanyita na rĩu maikaraga makĩorotagwo because you don't want to conform. Yes, ndũrenda gũconform na maũndũ marĩa mekuo tha ici no aga kũrũmĩrĩra a multitude ũrenda gũconform na ũrĩa Ngai we mwene akwĩguũrĩirie we mwene
tondũ nĩ igiri atĩrĩrĩ maũndũ maya rĩ nĩ makahithwo imenyi na njũhĩga maguũrĩrio ciana iria nini. Yes. Anyita. Rĩu nĩ kũrĩ ngai ndaũparĩtaga in vacuum. Na gũtirĩ ũndũ wake kana kiugo gĩake kiumĩte thĩinĩ wa kanua gake gĩkahutia thĩ gĩcoke o ũguo. Aca. Yes. No rĩu ahia you are there ikarĩte ũhana no gũthĩna ũrathĩna ũkarigagwo ũrathĩnio nĩkĩ kanyita mbũri ĩmwe yaku ĩrĩa ĩtigarĩte tondũ nĩ ũrathĩna nĩ ũgathiĩ ũkaruta igongona and you are still living in sin. Ndũrĩ kĩndũ gĩacenjia no igongona waruta igongona mũhaka ũrĩa wacenjirie mũhaka ndũrĩ wacokia mũhaka ũcio na maũthamirio tukũ mwĩna mũkagu akũrũmĩire toci na kanua. Yes. We nawe wĩra ũrĩa warĩ mũnene warĩ wa gũthamia itoka ũcoke rĩu wĩra waku. This is what is happening. Yes. We wĩra waku nĩ wagũthiĩ kũnyita mbũri atĩ no ũrathĩna. You are still living in sin. As much as mũhaka ũcio ndũrĩ waũcokia ũgũtũra ũguo kĩndũ kĩu kĩa ũcio waire ũkĩgonya ũrĩ ona kĩo no nĩ ũranyita igongona rĩaku ũgatwarĩra atĩ watwarĩra Ngai. Ũkĩrĩ andũ moĩ na magũrie TV cia andũ maitirwo na nĩ moĩ. Yes. Na nĩ ũĩ TV o by the ũguo mĩroragĩra hau no korwo nginya mũhunjia wanyu akĩhunjagĩria gwĩkwĩra ũhutie ũrahutia TV waire kothe na mũtwe mwega autia TV waire na leo wambararia moko ũrorereirie TV ĩyo atĩ ũraturwo nĩ mũgongo na ũraturwo nĩ mũgongo nĩma no ũrahutia TV waire. Kĩũru na andũ. Yes. No kerwo tũme thabihu. Mbegũ. Ũgatũma thabihu. Yes. Katambe. Kasonge. Rũmbo rwĩtagwo maito witũ ndigagũtengũra oragia nũyũ tarĩ nginya rũkobe. Yes. Wamuita mamako kamama juu ameinama pale. Well, by the way, they have no shame. No. Sora we ho by the way moru mono. Utakoragwo nginya na adabu. Yes. Hauna. Koguo nĩmehandaga by the way na makenyita ũũ menyitaga nginya ũkona hana gakombe karĩa ka mwana enyitĩte ũũ na hĩndĩ ĩyo nĩ nyina ararĩria magĩcokanĩria na nyina ĩrĩ tondũ gũkũ nakuo nĩ aramenyire kũnyua cica. Yes. Gũkũ Nairobi na arakĩingĩra Prado ĩno ĩkoragwo agĩtuĩka nĩ ya milioni 19 ĩno njerũ new model new model agacoka rĩu rĩ aragĩkĩra tũkuhĩ tũnini amenyire life nyina rĩu akakĩmũria Wanjirũ akarigwo uici kaũra mami ndirĩ wa tene tawe ndirĩ wa tene tawe atĩ ũkwendaga njũke njĩohete cuka one na mokana huko icagi-inĩ magatengũka mekĩrĩte mĩbuto nĩkanwarĩkire kũmenya ũguo moko magongona mekĩra mĩbuto matengũkaga tu ũguo ndimenya kĩrĩa gĩtũma mage kũmenya atĩrĩrĩ ndũtigaga gũtuĩka mũtumia tondũ wekĩra mũbuto aikara ũguo ta mũndũrũme aratengũka tu ũguo gũtengũka atĩ tondũ wena mũbuto ũkona mearĩire laini handũ maikarĩte. No, it's not supposed to be like that. You don't stop being a woman because you're wearing a trouser. Mũtumia ũbataire gũikara hingo ciothe magũrũ ũcithanĩtie magũrũ. Yes. Ona ngĩona makĩonio mũndũ oyaga kĩndũ kĩagwa. Yes. Tiko iname. No na gũkũ icagi-inĩ marakunga nginya ngiri-inĩ tondũ mena mĩbuto. What is wrong with this lady? And ona nginya acio andũ a gĩcagi-inĩ acio mũndũ ona na mũbuto nĩ maraigĩrĩra gacuka. Aya ito gũtirĩ. Maragia na thimũ anyitĩte thimũ ĩgũtũ kĩgokora na kĩo rĩ gĩ kĩero-inĩ magũrũ meango ya wanu ĩite ĩyo na thimũ gĩkĩũrura arĩrio nĩ njira akamũria nĩkĩ arauga ĩno no kũrarĩ wacokania magũrũ mũirĩtu endaga gũikara magũrũ macokanĩte hingo ciothe na githĩ tiguo ũcio nĩguo mũtugo agacoka rĩu ningĩ oka na gũkũ rĩ
agĩtwarithio gwa gũgĩtwarithio tondũ arĩ gĩtwarithio ta tirire ũkaigua akĩruma mbembe ndandĩ Kamweta deadbeat. Ni anaye maundu mamwarorire akiona Kunguru havugiki akorora. Ndogetuika mutumia. Nekore ya guikia ikombe. Urakunga wa ire na guku kwa yugecagia tondu na mubuto. Mutumia ni guthiurukaga. Awete to vintage bandes nyingi. Utiramagania. Utiramagania. Goni kwa tuthia tukimapakirutagirwo maxi. Ukariga gwatina niguo mundu ni muthaka. Yes. Na no o mundu na manyitana nake mathia thiko cigana ona akamute. Akariga gwatiriri niki itekaga. Ne oguo guikara ukeria na thimo kugira na kuhuha cai wi muhiu. Na wera wigi ya human air. Eta wika na ndui. Ga ndui. Ni wikirite. Na ni ura cai. We maundu kuri maundu mundu agukoragwo na ini Kunguru tu pangura mtu ini Kunguru kama hadi siku 2-3 mimi nikuondoke kuma unayo gatura guku ate madadi biti dadu akuja wanipige mtu unaweza wanaume sijui mnakuwa unazaje mtoto na unakaa unalala bila kujua lala nyuma mwanyu arakwira Joana ona mundu agirite mubuto mundu ni acokanagiriria maguru na wina gathikati gakuhirira urathi handu mundu ni agatha gacuka waikara thi kana haria guikara ukehumbira riu urenda guikara yathi igongona wina gathikati gakue ugacoka niwe wikarite haria mbere atiriri maroma mera kororo na ndocio ni macoka kurugamana na manyina yes akiuragia mathi kwaja makimoragiria nginya githweri atu usinilete ni nini uko nacho sina usinilete mimi usinijaribu don't try me usinijaribu aikiwa okay kaigwa nyine keholerera ukaigwa muthuri we njombe akorora wa Joana taba uke moya ndakwirire tiganage na ciana ici tusti ucio mutigere Ngai mutigere mwathani ake mutigera mwathani atigerwo mwathani agoka guthomithia na guko ni urimu engu guko twaragwo tatiri kana hurubaru ngikora magutindika ukana guko gukamigata wakinya kugoro-ini riu nyamo mugathi igagukuo mukimitwaraga guguo niguo monagio uma hau akandui arume akaciathira cia ikurukire ndukugiria Kristo acoke atarudi tu asafi basi. Asante sana etagwo Tony Young rwimbo etagwo Besha one kwa daikari yothe ero besa niciendaga heshima kidogo njitagio guo ila mutunya no tari mutunya yo tunya no gatunyo vina utiundu ko ona bara ona ni ukuringaringwo wega ina gutunyo tunyitwo ina gutunyo tinyitwo mwire atiriri athikangiririe na guku gwathikiriria ciaria itu makinege na makiwa ni matunyirwo na tu ekono magatitheti mekota na ndaigua magiuga ndigithia ngoma matũraga na mwĩhoko ũngĩciĩtia ũguo ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ ndĩrakwĩrire nĩ ũngĩnjĩtia mbeca ũguo ũkaũnjĩra atĩ ndigithia ngoma nĩ ngũkũria kana cũcũ anyue muoyo ũcoke kũrĩa akũrute mĩtugo agakũrĩhe arĩ we agakũrute mĩtugo nĩ agakũrĩhe arĩ we rĩ ndaigua ũhoro woka na mũndũ ũgwĩtwo Njung'wa wa Cira haha wa mundu ugwitwo Cleophas Malala riu akirite akaiga kuva makanga kuva dereva utire gweterera etire press conference eta press conference yes eta press conference era muingi wa thino atiriri
ona mundu uria kana andu aria makoretwo magithukia kiama kia UDA ri namba 1 ni Cecily Wambarire namba 2 ni mundu ugwitwo Kimani wa Njung'wa Kimani wa Njung'wa ndingimukanira muno tutiuaine muno oi no mundu ugwitwo Grievous Malala ri onake ri it is too little too late. Yes ti mundu ngithikiriria ngano ruta icio icio ni ngano overtaken with time or by time tondu riu hatiri undu mweru aroka gutwira acha gutiri mundu utaroya atiriri thiini wa mchakato uria urari kuo ri wa kweheria DP ri no kumenya tutaramenyaga nia no ni urari kuo no riu the thing is riu tha ici na tondu arakiri hau hindi arari hau giti-ini ri araregete guka gutwira niki aroka gutwira gutunogia meciria tha ici twike atia riu riria areheririo giti-ini riu eja mundu ucio na ni mwana na maici nini nacio ringi tondu ona tikiragwo tene guo ucio rwa bururi uyu rora githe ndwari ikira ibagana eno arakiraibire na head pio ukiraibura head Malala ri tungiturwa kinene muno no menya imete NZ umenya na ndari mwana chama aumire na kwa yoka kiho giturwo kinene muno exactly akia gukorwo ati niwe urarugamira kiama kia UD riu kiria ngieka ri ni agiamba gukira andike riu ibuku rwanyita andike ibuku Nuko ibuku ine igia atiriri ni amenyire giane kwale na ihinda ria ko impeach DP na iga ucio ni umwe wa maundu 18 ko hena mangi 17 akohithuria riu akohithuria riu no amenya kiria areka riu arenda gwitua relevant of which he is not mathira maria twena mori oro akumenya Malala ti gutacagura cagurirwo ni muingi niki political parties ni iriene that is one thing and secondly amenya kuria umite and that ni amenya atiriri Kenya ni tureka mutugo ka ku use and dump you use and dump ida reka ni rathirire na ona hindu aratongoragia kiama ri ni aronekaga ti mundu wina mwerekera na gutire kaundu ona kamwe njui kana gukinyiria ihinda riu arari kiama-ini kiu kana gitongoria kiama kiu ungirugamia ati arekire tondu nginya grassroots ni ciagerebire gwikika riu no wana guku western arehete riu maundu ati ithue andu a central ri na ithue turenda riu no maundu mariku matiara turehera riu ati neither here nor there we don't care ni maundu mariku riu uraigua mundu wa guku ati Kimani wa Njung'wa na Cecily Mbarire mundu wi central kana Nairobi ukuga ati nio marenda ku impeach DP aza gutire no iguite aza riu imete na guku uguo aroka guturehera ndi tutangitoria mucagure itangituguna riu muthure riu itingituguna riu ndeto ici arageria gutuhe tha ici riu ndeto ta icio nicio mundu aikara na muka hwaini makanyihia hwai akamwira hingo ndirari giti-ini kiu kiria kiratumire njike atia munyorwo ndamunyorwo ni Kimani wa Njung'wa na Mbarire matirakenaga uria ndirarutaga wira icio ni ndeto cia nguru na muka guo hwaini icio itiratuteithia guthie kindu iratuteithia ithue bururi uyu now we are moving ahead we are soldiering ahead riu guthinda tondu riu you see what is trying to do is trying to throw mundu gwitwo Kimani wa Njung'wa na Mbarire under the bus of which there is no bus amanyitete ugwetereire bathi aga ndamaikia rungu rwa bathi gutire bathi irrelevant very unfortunate na ngegwire no wana siasa ikoragwo uguo that's the way politics are hatikoragwo ndungi it is deception athire kindu kingi tondu riu ri mundu riria arari kuu ri ona atari mumunye ri aikona ramenyete uguo ni kumira ngeumirire na conscience yake etheru yuge atiriri acha nie there is something that I know na ndigukira na ni ati kwina mubango wa ku impeach DP na mubango ucio uratongoria Kimani wa Njung'wa na Cecily Mbarire exactly nigere there is one thing nikegiria a impeach that's the other question nikegiria atuike ati ni gutuika impeach nikegiria gutire you see goguo ri ne kwathangirira turugano riu Malala ugoikio nja onongera nginya muke ithiko icera he mundu ramwitire wira wa mochari ukira goka gondo riu ukira Kenyans alena guikara relevant siasa egora igwa baraka ngiwa ndigithia koma rehe indo
Don't you get frustrated? Yes. Yeah, when you become frustrated. Let me tell you. Tondu no ambere tena giti ucaguritwo ri kare ore nyitire ri niko nigoka no amu niko munyoro kwa njira ti kwerwa ati weherie niko munyorwo nake arari na githuri gitarari kiega onake na iteizio gaiti kwenda andu ikwenda mundu soba atiriri to wakuga hao kiambiria uga atiriri utire kiama kia bururi ati giko gikia muingi ciama ni iriene kiama ni kiri mwene o kiama mundu ariganagirwo guo niki ati waigwa hau kuga ati andu othe macaguritwo na UDA ni ndi matongoretie no kamenya gwicuma ithegethaga iria ingi na wona atacie ndurumbaru gacokega guthegetha tondu raheo kamucara ni kiama riu niakirie mucene wake na kou riu atigane na ithuĩ andu a Central ithuĩ twega riure tondu riu kiria arageria gwika ni tumene Kimani ni tumene Cicĩrĩ gitiguo riu tumwende we tondu ndarakiuga twende DP tumwende we ati ni arahithuria thiri riu yo ni thiri iriku basi mundu ritariri reke ngwire kaundu ndurandirikanaga nie thiini wa muturire wakwa and I will never forget and the reason why sometimes I fear politics ndicitigirite muno nona haguambo uonaga haha aguambo aguambo ni kirafte muno na aguambo ri ni Chelsea player moru piu kandi ciake iko hatari thaici ri matiraraniria na Kalonzo tondu neranyitirie andu arekira thirikari-ini ucio ni aguambo urekire ugu na mbere igite atiriri ona ndari mundu ekite atia ona ndari handu maritie na Ruto athie na guku araiga atiri ona mundu wa mbere kunjira njarie na Ruto ri ni Uhuru thimu aurire thimu akijajaria na mundu atoe bururi ni ukoya. That's a gamble for you. Let me tell you. Ajita. La huko. Yes. Ajita. Kalonzo ri. Ende wonire kwage ate na gasterumeti ga kiria kandu kurega gwika atiri. Se ta kwa cabinet gukorwo ati ndina constitute othe hamwe ri. Guthiuka ni kabara ru kau kari hau. Tondu akioni Kalonzo Wangari matiendaga uhoro uriku. Uhoro ucio. No ugiririkana wega ri uririkane wega ri aguambo ni arehitithio bururi uyu eta president urupaki muda wa mwabicire ri arutirwo guku na taritari miguna arutirwo guku na taritari wajika na agitwarwo nginya airport ri miguna ndaigaga atiriri Raila ari airport wanyita na Raila airport yagira ati Miguna atiriri ndoka guguteithia no Miguna igaga atiriri Raila okite gutigira mundu gwitwa Miguna ni atonya ndi atonyio ndege ucio ni Miguna ndi photo igaga not boarding ari igaga Miguna igaga aguambo ari ki airport wanyita no ati makiaria na mundu gwitwo ri ari Raila mwirire ndoka gutigira nduneka atia nduna dipoto no Miguna agicoka akiuga ni acokire kumenya Raila okite kumake sure ati Miguna ndeka atia ni dipoto that is Raila for you and that is politics for you they are going to disown you it is use and dump no anyita haya tuke haha kwehirira riria kwehiriire ri Raila ri agira Kalonzo atiriri wereke tuthondeke paybill tuthondeke paybill aririkana yandu mekire ni maguteithia kwayo maandamano roro maandamano akira Kalonzo atiriri aliana safari komwe matuhe paybill ajita alira Kalonzo
Agicoka makinya haria hindi ya press conference ri. Akira Kalonzo atiriri. We amenyitete ri. Andu a TV ri. Ni mekwata kumiorotereria wega. No menyitete andu ni mekwata gutuma ki? Besa. Thini wa pay bill yo. Na makiuga ni mekira milioni 1. Thutha wa kiru meri 3 meri na ri. Makiuga rari na milioni 1 na ngiri 45. Kalonzo no wanyitete jamu yo. Aire Kalonzo alite. Era abwirire jita. Ado TV bakuorotereria wira yo. No. It is politics. Yes. Politics ekugunaga hindi oraria kiri oraria tha icio. Yes. Na ugaikara ukimenyaga atiriri ona wambatira ri. There is a possibility. Yes. Ya gwika atia? Ya guikuruka. Ogora wambata na ihenya no ikuruke the same. No gwere haruruka. Nwanyita? Yes. Gatagati ka andu itareciragia ati no maguru makieherio thiini wa kiria ri wa cabinet ira iho ri ni MK. Yes. Nwanyita? Everyone thought so. Yes. To ni ukurigana ona muico igite kahinda kanini gugathie kuria kwa ngina. Ni uria atonjete siasa ine na thirikari. Ni uria ari kou thiini. Ezirite riu kou. Riu marahuranira thimo na Malala. It happens. That is politics for you. Yes. Rajita. Hathire permanence. Thiini wa siasa. Yes. Ndungikara gu ati wihurire andu githuri. Asa. No. Korwo we very powerful. Nigetha wihurire andu githuri. Andu githuri. They are going to come together. Yes. And make sure that they are going to pull you down. Na ni megutigirira no waginyithia maguru thi. Wende kana ndwende. Yes. Riu ugicoka ukijira tha ici mundu ora india gutu. Tha ici. Thutha maundu macio mothe mundu ora india gutu. No Raila. Ucio ni chess master. Yes. We mwenyewe. Chess master. Yes. Mwenyewe. Kalonzo. Riu araririe tumicemanio utaraigwe kana guku. Ala we kondo ndonire. Agata ndire gatumia keina aguka nayo. Athiri utoke riu mutigaru. Riu nake Malala ri. Diuria reinvent. I don't know. Yes. Uria reinvent. Tondu line yo wagera ri. Ni line ira itagwo ya silence. Nuonaga uria MC uria wale wa kuria kiria Mangu. Yes. Tumwitaga Kimani. No igwa no atugeithirie haha. Au no Malala no ekore au. You see what we laughed. Malala don't you sagurito ni mundu ri. Ni kunegererio oya urugamirire gikiama gikiri. Even the media will not have anything to do with him. No. Tomoru tutongerega 17 twatigara ri. Ona media eta na press conference ona editors mare kiuranagia. Ndike arauga. Kenya soga mbere. Tangiara igari guci. Akero andike Facebook win. Radio siasa for you. Yes. That is politics for you, especially when it is national politics. Yes. Isi ana ukoma sinani ri. Tiko na maundu maingi tuge konta siasa cia Kiambu turahura. Isi tiko na maundu maingi. Asa. No isi national. Icio itiendaga itheru. Asa. Ciugo ciaku ni nyitagwo muno na ni uroragwo muno na no ikagio ritho muno. Riu ona kaba angira akiriro gwo igwa ndakwira. Ehorerere riu. Noko ni angiretheirwo kanyamu kangirita. Ehorerere. Na riu ari handu ha gukakurehe ndeto icio cia Cecily na huria ri. Na ANC na kira ndira manjire ri. Na UDA. Akahurira Kimani akamuria kaidari muru atia. Yes. Ndukijathere kaundu ona ukona gatuku. Ona ukona memba wa kiama. Ndukijathere kanyamu ku. Yes. No riu gwa raimira ati uraimira uraimira na pistol we na kivaru. Ai haiwezekani bwana. Hiyo hapana. Politics is conniving. Yes. Na riu kana ginya hindi by the way Raila agioka kwa bisho. Erite Mudavadi na Kalonzo. Wetangura nikona andu acio. Wetangura tikandeta kuigwa. Ati masema ngako. Amerite mehingire nyumba. Kundu. Eko mahurira na namba ya kuma Nigeria tondu cia Kenya ni igutuika hacked.
kuria mari ona mationa nginya TV kuria mahithite yes ndwe Kalonzo ni ahingirwo kuria gwake ni Jesse ni thigari ni kwenda agura mationa nginya TV magicoka makiumira mari marakora Raila ni apicirwo tene nĩ mĩguna